Yes. Hwaini ucio ri. Mwari anaka wake mwira riu ri ni uria ndirona ri. Ndingekehota gukuiga guku na njigeu. Muiretu wa wira. Muiretu wa wira. Riu reke twambe tuhore u. Twambe tuhore muiretu wa wira. Kwirutaniria. Tondu we uritindaga guku riu. Exactly. Before tumenyete kaundu kangi ungika. Ni we urore mwana. Wanyita. Yes. Muiretu wa wira na githe ndagithie the following day. Hwaini na githe we na ndu angeinuka. Yes. Wakora ndoe kuruga ngima. Ni ndondoru. Ti eu. Ni ndondoru na ti eu. Ni njuru. Ukarugwa ni kiki warugire. Ni ndondoru ti eu na ni njuru. Ukarugwa ranuga gucura. Ranuga gucura na ni ndondoru na ti eu. Ni wakurugeire. Ore abathukuma. Arugite na thukuma. Yes. Thukuma nacio ri. Ageririe rui hau. Abira guciruta riko acitwara haria muberethi-ini ekira mai. Na tondu ndagutinangeirio ri. Atinangitie nginya mikorokori. Gutinangirie oire mbao. Aura tari nyama cia mitura. Aura tari nyama cia guthondeka mitura. Acoka kira maguta maingi marerete thubu-ini riu uyu na iguo maguta mena goro marerete hau ahurite thukuma iyo ruguta by the way ta gramu 200 acoka gwikirira wakinya haria asitengio gathio gaikara thi ukirogera TV ugetereire irio ciuke kaigirwo ga sturu gaku hau nigetha ukireherwo irio arenga ngima wona nuthu ya ngima yatigwo kahiu-ini nuthu ya ngima yatigwo kahiu-ini tondi eu agwikirira ngima handu amwe na thukuma nuthu ya ngima riu ino ithani-ini nayo thubu submerged wakira na ngoro waiga mambo yako kwisha. Safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Simon nina ningetwo kata tukihomoka Jose agarwetire one night stand arwetire na Gikuyu alwa usiku moja utuku umwe ndogo itu na kiko kale kia one night and then kuma how you try to follow me asking me for another date. Yeah, don't try. Yes, I'm married. Yes. I'm happily married. To one wife. Yeah, to one wife. Yes. Hii baba kushida hapo ukinisumbua ukinifuata na message. Ati kuniambia ati unanipenda ama utaniona lini tena. Never see me again. Kwa muthako ucio araiga ati tibisa yaku ndaikirwe ni fulani kwa asubu. Yeah. Na kwa nilio kijana no anyenda. Yes. Digithia. Okay. And you drank my pocket. Yeah, you did. Yes. And that does not mean we became one. Something. Yeah. In fact, I'm feeling nothing about you. How do they know it? You use as a vessel. Yes. Kindu gya gwe Kenya. Ni ero kuona. Yes. Twakenire muno tuko ucio. No maundu maitu mathiragira ha. Hau mathiragira ha. Yako numereria ma message kana thimu. Maburoka goi. Yes. Maburoka. Na maura na thimu ingi bado neka buroko. Aki unaweza kuwa ulini block ndio sababu nimekupigia na ile simu ya nilikupatia ile ulikuwa nimesave alafu hauku nasikia haiendi through ukamwira hebu nikuite niko kwa ofisi kidogo ukablokeo ere block ginyaka ura na radio line ukabloka radio line hiyo. Yes. Ni tondre ndo horo wake na ngerenda gwitua ati ne azwikire something no gukena mwakenaga uthi ari undu ungi. Yes. Ni neta ugua ni matatu ukigua ni matatu ni twikaga yaku tondu yumana rwimbo ati ni nganya ati na no endire kia ndereva na ikanga ati ni ma polite muno andu polite muno by the way reu ati ni atwika yaku aja utithiaga uguo Nego kinyia kuria gwikaga atia uguthiaga ucuke wanyita ukikamiona ringi ri no igukuwe ukikamiona ringi but ukikana mekora irima-ini
ndukaga guthie kuri urathie tondu ire ni ndona mikora acha na ndingituika yaku by the way haiwezekani koguo no wega ugagikira mihaka arume nimetikire kwaria ma wira mundu wega umwire atiriri we nie by the way ri no wega na ndakena ona ere mukenu ni jona ere mukenu ndakena no kemurecia maitho what advice of was God mwera mrengerecia maitho no kemwire riu ri muthako wanyu wanginya ha watwarikiria hau ni warikira hau yes tugicamania ringi ni sawa it's okay tugicamania ri thimu ici nyingi na SMS tigana nacio by the way orera na wabatara view kigwa no batarite view ri tukanyandikire message acha tumaka dot nikamenya uria urauga adino wa dot full stop eria tume full stop ukamurira ukamenya kubataire view ujaza kama wewe Rino hali tukinyanĩtie nayo ri waigua ũguo naigua Jose akiuga ri ndĩraria maũndũ matarĩ kuo ndaria ũhoro wa maũndũ mekuo tondũ andũ matiramaka rĩu gũtirĩ kũmaka by the way gũtirĩ gwĩtigĩrana gũtirĩ atĩa mũndũ ndaikare rĩu ũrĩa oĩ na ũrĩa arona atĩ nĩguo wega gĩakatĩrĩ gĩakĩhoboka rĩ ũkahobokania nakĩo gĩkĩhiko ningĩ wakĩamba kĩondo rĩngĩ ndigũtũra handũ hamwe wakĩamba kĩondo rĩngĩ tondũ rĩu rĩ nĩ kũũru mũno ni kũũru by the way waigua andũ ta rĩu kaigua mũndũ ta ũcio na mwacemania rĩmwe no kaigua harĩa andũ acio makinyania by the way nĩgetha gũtuĩke atĩ okorwo nĩ ũyũ nĩ akinya kũmumbũrĩra mwĩre atĩrĩrĩ reke tũtige kũgia na after hingo ĩyo rĩu ngoro na ndiũĩ ona ndiũĩ tondũ tene rĩ tene nĩ kũrarĩ maũndũ mega we ukona nginya mũndũ mũkonita mũirĩtu nĩ ekũhota kwĩnyitia ona advances icio nyingĩ rĩ nĩ ekũhota gũciĩtiria atĩ nĩ agũthiĩ neke maũndũ make na ikare harĩa araikara korwo nĩ handũ athiĩ out ĩyo aikare na acoke ainũkĩre wega ona ũkũmwĩtĩte rĩ mũnyo mwarĩkia kũrĩanĩra na kũnyuanĩra rĩ akeka atĩ akeinũkĩra ũkamũhe ndĩti ĩngĩ ona no oke bado oneyo ona ũkaiguaga atĩrĩrĩ mwathi ona date 10 no riu anake rĩu rĩ mena thĩna mũnene mũno tondũ rĩ mũndũ ũyũ rĩ atĩ ona maigaga atĩrĩrĩ unajua tulimit naye akajipa wanyita rĩu rĩ ati form ikajipa ndio wana leo ni kuga atiriri the same day that they met wanyita they spent together wanyita ginya toro aogera gwaku aothera ginya muginyo waku ni ta ginya na muthenya wa mwacemania ona ndurura mumenya ritwa wega muraragia thimo-inĩ mwarutanĩirie gũkũ social media rĩu mwatuĩka nĩ mũgũcemania mũthenya ũrĩa mwaheana date mũico tũcemania harĩa Thika Road mwacemania kumagia hau mũkiuma hau mũrathiĩ nyũmba nĩ wamuhikia Fio by the way na tondu mwanake ndakire na mutumia ri atorwo gwake ri muiretu agukira muthenya ungi na giti-shirt kia mwanake na giti-shirt kia mwanake yakinya thaa 8 ningi ri agakura weekend ino engitonde gukeririo ri ni mwanake ucio ri ekumwariria ora ugikoraga ri gutha icio akora ati o ucio rari na ng'ania ningi niwe mena ng'ania riu gutire kwenyitia aca we anyua giria ri anyua white black and white ri ni uguo kana anyua etagwo VAT VAT 69 anyua VAT 69 ndari bureki aza ndona goto munene acoke ahore kibabu ithatu cia nyamu no cia sisa ni uguo ndari undu mungi munene arona by the way ready for anyone no gitio kana nduguthie nake aratacio kumegwa oko ndari umare wiki ukaigwa mundu akwira ati hiyo throw pass ilikuwa poa sana aguri kuyagira gitio na njira iguru muno kuyagira gitio ati we ogwitito katago gwitita handu muikare nake no tondu katari amwakinya handu akirona haha ni gute gutherire nie ndehithani ugu ndakura ndamutiga wandigira ndagutigira metha-ini ukaiguaga ati riu rucio urahurira kuja ni ukirija muthuri riu gathiro basi kaumaire wikage toguo muthuri gathiro basi kaugara kega we mwire tu atigwa tawe urie
Watu baki nimekwenda mundu by the way. Ona kuyumia tu kidogo. We ulie siulia. Yes. Sometimes it's good to ask yourself questions. What is this that I'm doing? Nigetha gutwike atiriri mundu uyu tigaritwo ri wiguire etagwo Saimori. Gutiri undu ungi na njokire ndakwira atiri endagia migunda. Etagwo Saimori endagia migunda. Ogwo tu. Riu we ona ndona mumenya kana ni makana ni maheni. Kahi. Ona ndona menya ritwa ri ona ringi ona mukuma hu mutari nginya mutacenjanite namba tondu niene niko gwitite. No bio. Yes. Ugwititwo ni kata. Katona riu aroro na atiriri aha ri. Kendiga yana maundu mariku. Madigana na maundu mara kende inu kireni. Yani we ni tokubangite nginya ukiuma kuri ukumite. Yani ukubangite ndungicoka ona kungithia atia. Yes. Na tikuga ati nduri na gwaku ati no uinuke. Witirio kindu gitagwo ngari. Na tikuraihu ringi. Uinuke. Wende nyumbani. Yes. Na kwanyu ni hakirigo. Aciari aku maraiga ati we mundu serious muno. Nairobi. We very serious. Yes. A very serious person. A very serious lady. Wendagia cosmetics. Yes. Nure duka hare River Road. Nure duka River Road. Kana ka aesthetic kana hanyu. Yes. Wendagia cosmetics. Kana okendia nyamu ici ngimendagia. Na majuiri. Nguo irato. We na nyamu no itagwo kiria. Etagwo go kwendagirio nguo ciao. Boutique. Yes. We na boutique. Hare Kasarani. Ciaria kuma koigeire. Ciaria kuna makoigeire boutique. Magacia we mundu very serious. Yes. No watonyia kuguru. Hare hetagwo kiria. Eta waje arabiba, eta waje akire hathe karudi. Kuiva. Watonje kuguru kuiva. O distance yothe ukameitirira thi. Ukametigaja. Ukametigaja. Ndona mundu wa gwita. Wetona muraya wito. Mukoretwo mugichat nake ringi okire akigura. Riu wage kindu warehe new arrivals ni umwandikagiro kamura ndina tumugoti twega muno taturia wendete. Niguo. Akwira kai Friday ugikiumira kai uta. Kona kigera hau kindehagira ngionaga. Akira karona muraito ni mwanake no mwanake wenyithithi akira kona ona ngigwa mitego iniri. Uyu ndikugwa. Uyu ni nguruga. O ne nguruga uyu. Yes. Atire wira. O ne gwika atia? Ni nguruga. Hai kugurira nyamu iria makinyuaga kou. Karia nyama. Yes. Agacoka kuma hau ri. Akehitha. Aringio ni karatu kumureheire na agakuriha karatu gaku. We agakura. Na utindo na agikura ni athie. Kuma hau. Ukaigua jai ahurira murawi toka mwira through pass yo arari njaga muno. Yona ndo ndina menya mundu ucio ndikirikana areta gwote no riu ri. Uramwitaga atia? Maragundira marare yo biu. Amrane too many. Kewale ino Subaru. Yes. Anjei. Yes. Wanyita. Alaila Zimamani. Kwa Jei. Ani. Ona batina menya na ega. Acha, tonda ndira kimuria ritwa ringi. Exactly. Rosini ogerera mahangova makeri. Yes. Aroro go iguru ri. Akona ndari kwake ri. No kona kwena kwe. Aingi aritho akona na hena mundu nakamurora ri wega. Getha ririkane arari u. Na marutanire nake ku. Ari kana nie ndirathia kwenderia muraya witu kiratu. Imagine. Na ndirari hombia. Aracoka randiga riu andiga koguo ndiraikari uyu no turatigirwo nake na aciari aku kuria banana. Yes. Makororo gwe rio cerete. Mona we mundu ko na tombo muingi muno thiini wa mutwe waku ono gikinya ku kindu kia mbere ni ngukwithinjo wambe urie brother yanyu uria ukaga gwicagi ukotigitwo gicagi niwe wiragwo atangaria gukwanyite uthinjo mundu utaremenya mundu wihuthitie na kwiyaga. Yes. Tondu wa riri no ugire mundu atiriri ona ningi ri we uraremwo ni kwi urathie kugu kuremwo ni kwitiria nginya ngari niki. Yes. Ate ni uramenya hau wathi onoko ni mbeca icio ya kiratu no ugetiriri nie ndingihuthika ate ni tondu ucio ni athire uri ukunjitite. Exactly. Ni gwitiria ngari na nyinuke ningi uranyua taceri niki. Arari kuguru eraguru arari tota siri mwala ina na siri igwa pura gira ayanyuite ta siri
we uranyua uguo niki na we mwana wa muiretu takwirago hingo ciothe na andu aria manataro kuma tene twanaigua airetu magitaro na makiaririo ungigetu handu ni mundu ndugathie handu tangihota kwirihira kiria ogwi kana ndukenetie kindu tangihota kwirihira na ndukanathie handu tangihota kwiinukia kungituika mundu uria muma monane nake ndanoka kana ati okire wetia kindu acoka akurathie no ari mathie uyi sasa amwe ori aroka akeronywe kire kimetha-ini akanyua agacoka agatigwe wobla biro akwandikagira biri yaku ni egwire mwathie na mwacemania na mundu mwahitania arega kuriha bill yathie yetiguo but you cannot even be able to sort your bill na uma na mundu ucio ukwambia kugia aratange na wangeo marendo utekira advantage yo ukera mundu ndi haku banda ndina kabilo kagirira tona ndirahota kuriha akenjuke no riu ndungituika atiri kwaragi uhoro wama ati ndahirwo namba yaku ni Franco Wasubu ngwikia mistari ukindumira mbica yaku na ngiona wi sawa ngigwita Kiambu Road no anyita kwa Mahuiski River ngigwita ku tukinywa you never knew that was an one night stand urejere atiri what is that yes what is that wasemania na mundu the very first time yes na mwe haha bumper to bumper ati no wona ni mwega atoka ngura rucini sorry I'm very married so and I'm engaged and I would ask you with all due respect just keep off akoro ni SMS kana thimo no ngorie ngihota ndukana hurira ndukana ndekire SMS twarikaniria haha please delete my number nyithagirie no uthio kegiragia maithori shiga ya thao ndureka mathabu nginya kiria aranyuire ho ina aria na goka gwaku nyumba gukoma gwaku iyo ni rujingi ukamwira anginya manene ona mwire mugitiga no guo we waku ugithii uguo raigua atia no kaigua mundu ucio ni acokera undu ucio ringi ndaramaka mundu atoyo na ndaramenya na ndanamumenya ritwa wega ne comfortable na andu acio very comfortable maundu mangi ni mekwenda marorwo muno ni wega kuheithia gatio ona kanini kana kuhana riri twenda mundu gutuika mundu ugituika pursued onania onake mundu ni abataire kurimira andu gwino arimire uratoci akirimire to muthenya wa mbere ukahanyuka no ti winagirwa oi huria mundu akaigua ekirite eda watasikiza tu anagaseti na thimo yaku incoming yaku irira garu paura tukinywa na maundu maya tena matirari ku by the way tena ni wetaga mundu mucemanie handu out ugathie na agagutiria na she'll have no apologies about it of course yes no kama itarenge by the way na agagutirio na ria keri Daisy mundu andikaga message akahingicithania namba na gitui weekend ile ngimuge korwo nake nerari wrong number aturaverete agoka tawiurie it was just wrong number mukambire conversation hau yes wakimurendera tumenyane wega muno makiria akwira it's okay ndakuja I'll be coming yes imita muranga akaharuke mwa kwa ethaini wa ngari etagwo kiria cia muranga cietagwo atia namuga na hiti namuga namu etagwo namu namu zako we namu gitege githuitha ndereba ni uikarite uruka kuona mundu utoi urakinya haria wakinya wahituka keno ukamuria uliniambia nichukie wapi agura haria kemanu watu wako tulako ukora tamaka no karara era ide timirako no giyogo mirako aka
kala ko timira kore gakorora ni weise goa ne uchawi ni uchawi umenye mudrombe acio agwetereire na guku ri iyo no munya mongi ugwetereire ona ringi ndararirikana ona ni mwarikane ni ugoka tondu we ari uguo fratengi ciake uguo ona ndari na shughuli nawe asa kire ngimukomukania no utuko ucio mwe we nawe ri wageciria ati no wona muthuri no agia na ati you have a new catch wina boyfriend riu ni ukamurira thimu akarega kuoya ukamurira thimu akaguoya mugitigana ukaiga rume othe ri ni nyamu ino ekokaga no wana waku imagine tulienda tu tukamit siku moja tu na imagine jaishika simu yangu tena hata shika sababu aliona wewe you are goa my sister you don't respect yourself unaongea na mtu na ilikuwa wrong number na no wrong number amwandika ka message tu abereria guguchatithia huko ukahora aguseva na kuona kuria gwitagwo ri WhatsApp bicera wikirire kirati yaku kana ona ngiko hino yaku no sawa bicera wikirite waberia guchatira ku anyita waberia guchatira ku mundu ucio mugeni na wiki igiriri ona ti wiki igiri ne thiko ya kanana ni urenda muke mucania kwira mukana mukionane ukaingira ndamu ukimanyaga tu mundu uri nathii kuonane mundu utoi kana MTN ni tondu tu ni akwiraga ati ni aramisi no na riko no mucemane one on one ta imagine mutia ati mutige kwaragia thimu-ini riu kanagenaga chakwiria cuka ukeno ma mukaingira golden pamute umire kuma Saturday thaa 7 wainukire Sunday thaa 2 rucini na ndakwagira thimu kumagia hau na thimu kuma hau nire wewe you don't respect yourself ndogimana kou uko ne mundu ugwati kumurora ugwati ndirakeniriyo muno ni nderu icio ciake cia githuri twakwambia gugutunegenera tugianda kuyagira thimu arakwera thimu yake araba makenagio ni maundu mothe ne through pass ndakweregereire mundu atararirikana nginya ritwa ona sura no angituika ati sura ni monana ndangimuririkana ringi ona ritwa ndari ona uti undu araririkana agacoka akablock namba yake yakubloka yaringia nawe na ukage nilikuwa na chadi mwingine hapo alikuwa sijui alikuwa nini hata jina yako hakukujua vizuri na nakumenya ona dauti undu araririkana ukwegi alime matinyitaga marito ro hugo wakati wa kuambia na ukweli matinyitaga marito ro hugo unajua nini ndio kuridhikana ritwa hebu nikumbushe jina yako sasa unajua hata ukiniambia mara hii sitakuuliza tena sitakuuliza kawera jitago Janice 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 siwezi sahau sasa siwezi kusahau Janice uta Janet mukirangire tena uta Janet karajeni agora si short form tu egoire na mundu akerora umia kidogo ukerora ona ngithio igwere etagwa nga fast ya gado nitago fast love no ya kuona mundu ukamwenda urio etagwa atia iyo ya kuona mundu ati wamona ya mbere na wamwenda we umia kidogo tika kumuonia pe love at first love at first sight tika kumuonia ati niguo we umia kidogo leke go pasu kidogo let him work on you kaimwa kwake ugetini getting you nino nderu ciake cia githuri tudirikana gona ni ndimuririkana go yana no ciake cia githuri dirikana go ari kimurikana legi Ogoria tiriri na sasa mlianzana wapi? Ipo imagine mimi nilituma tu message kaenda tu kwa wrong number. Tukaanza kuchat na yeye. Yes. Unajua kwanza nini? Fare kutoka Murang'a. Mimi nilijilipia. Na unajua sasa nilikuwa najilipia nikijua nikikuja atanifanya. Atanisort. Nikirudi. Hakuna alinipea 600. Na 600 ikaniambia Vea kutoka Murang'a. Ngoja tunawatumire
ndede tuaka yes arutanagirio guthutha maundu macio mothe ugacoka ukamenya mundu ucio na ti waigego riaku nginya wateaga netuaka ni undu wake ugacoka ukamenya atiri riu tiri igego riaku baithe yes ni gutene tuaki ni kuga atia ni kuga ati nothing else nduracikithania gutiri kindu uracikithania kingi wathimire ndede tuaki yes ati tukaina mugithi ukiga mikono juu are you feeling airy wacoka mwe kamwiga nyumba eni unamwekea biashara ya kwanza yes inaanguka etiguo yes kijana guthambia mwana akagwire social media yes hingo ciothe kana kanegairio by the way Instagram Twitter WhatsApp na ni mwana waku Facebook mtoto mdogo yes ako 1 year 1.5 years yes ekagirwo bakuri ya githeri hau ariage okahora nigetha aingire ahota ku update nigagetika wacho wakora ati ona ndego karuta nginya ngiria diapers yes hata mtoa even wona nginya ukagoko na mwana waku ni muhiu kana ukakora mwana no kurira ararira ukarigagwo niki ugicoka kumuhutio nayo ukaigua no nere akirirwo rucini uko waka mwera riweri mambo yako kwisha yes tondu riwe muthiru mambo yako kwisha tondu angikorwo kwi maundu by the way and I'm telling you we have a crop ho riu na by the way umenye let me tell you kata haria turorete utaikorwo wi mumu ewe mumu and mundu ni wakorwo na thina munene muno tondu riu wambe umenye atiri you cannot be able even to make ends meet kuringana na tikuga ati ndwathomire no tondu na mawira matikiri kuo ri riu urabatara mundu mukunyitana mu improvise maundu na toko improvise tumutaithanie maundu tondu maica no makinya magithie na mbere ndukiuga ati ukahikania atiri ri ugatonga aca ona gutonga ningi gutire githimi gia gutonga aca mundu ni ahiganagia ni miaka ni akinya riu ukona we ni ukurire riu ngira kuikania la ndoikanagia ni tondu ni wagira mukurugeri aca kana ati mundu akuhuragira nguo ni kiundu kinyita mundu gikatonya na kuu thiini wake oko no ombitwo wiki atia uhikanie ni ukahikania kana uhike riu gaituika ati ona ndurahota ku make ends meet wega kana we na kindu gitagwo cioneki na iroto urenda kuhingithia wanyita ni wakoraga ringi na ringi na mutumia ucio ringi ona ndakiri wira na mwira kana haria tandu andu ingi by the way ni marekorire hatikaini ya COVID-19 okoraga haria mutumia arari ithe ni arabutirwo kana kawira karia araruta ni karengire atia karaharire riu ukumaiga maria na muiretu wa wira aca muiretu ni ambe athie mutumia ambe atigwo hau niho menyagira ndoe kuruga ngima wamwe tondu muiretu muramurihaga rege 8,000 kana 10 kana irio mukiri murihaga ri kuruga ngima yes bio ndoe kuruga ngima na ndoe kuruta nguku thubu gakombe kare ka muthe ndawe gukaruta kau na ni ariaga gaigangio mbere ya maundu maria mangi mothe naini hau niho menyagira riu maundu maya ukame mutumia waku handu haini ahe kana karia gaini niwe arabagurikia niwe uraria ararira riko ni kiaga mbere akamba akaria araria ini ona gukwenda gukaranga wega tondu riu maundu maya ni mokire mamuhitukite tondu na hindi motwikaga ni mukuoyana ri imukiana mwanire tondu ati kuria maundu still by the way atekaga wega no we no wo ni aguka alan slowly by slowly ni tondu onagire ihu mutahikanĩtie koguo he maundu still ari failure. She was a failure. She couldn't count her days well. She could not be able to prevent natural. Ogwele ukana tono mwegari guti horo ngiriu exactly ukimurehe nyumba yes wende no agire na kiriari na akiohete ndari na toni murata waku ri we ni wokoretwo gika maundu akuye mothe koruga gwika atia ranyita with love exactly na gwita mutumia wa kiria wa kuhura nguo we no we wethaga uri urage kuhuragira no athire nake na mbere we no wa social media na wakinya rira wakiumira ri ekwenda wikare hau ati uthikiririe kana wanyita ura karahura aikia wakigirira gutunda iguru yo yake no wanyita uguo niguo muturire kana gagiciarwo ri ithe ndokimwandikira ngi muiretu wa wira haya wacoka kana ni wega ukimuigire andu ariendagia tumaguta na tucwiri na ndwara na cutex na amwigira nyamu icio anyita covid ndio kari kawira ri gaguthwo andu maikara micii
ahinga nake ahinga ona we no we mumurie atiriri handu hagurokaga hau ugacoka turi hage mbeca rent kuma muko ri exactly ni kabaka wira ka twambe tukahingiri arogota tuindo twake tuothe aturehe nyumba ekira makunia arehe mucii yes hwaini ucio ri mwaria nake wake mwira riu ri ni uria ndirona ri ndingikihota gukuiga guku na njigeu muiritu wa wira riu reke twambe tuhore muiritu wa wira kwirutaniria tondu we uritindaga guku riu before tumenyete kaundu kangi ungika ni we urore mwana nwanyita muiritu wa wira na githe ndagithie the following day hwaini na githe we na andu angiinuka wakora ndoe kuruga ngima ni ndondoru ti eu ni ndondoru na ti eu na ni njuru ukarugwo ni kiki warugire ni ndondoru ti eu na ni njuru ukarugwo ranuga gucura ranuga gucura na ni ndondoru na ti eu ni wakurugeire ore mathukuma arugite na thukuma thukuma nacio ri ageririe rui hau ambire guciruta riko acitwara haria muberethi-ini ekira mai na tondu ndagutinangeirio ri atinangitie nginya mikorokori atinangirie oire mbau auraura tari nyama cia mitura auraura tari nyama cia guthondeka mitura acoke kira maguta maingi marerete thubu-ini riu uyu na iguo maguta mena goro marerete hau ahurite thukuma iyo ruguta by the way ta gramu 200 acoka gwikirira wakinya haria acitengi ugathi ugaikara thi ukirogera TV ugietereire irio ciuke ukaigirwo ga sturu gaku hau nigetha ukireherwo irio arenga ngima wona nuthu ya ngima yatigwo kahiu-ini nuthu ya ngima yatigwo kahiu-ini tondi eu agwikirira ngima handu amwe na thukuma nuthu ya ngima riu ino ithani-ini nayo thubu submerged thubu ino wakira na ngoro waiga mambo yako kwisha mambo yako kwisha o mundu agithomeire ku maundu maya na Nairobi gutithomagwo utire Nairobi gutithomagwo aza taru let me tell you one thing nuona icio cia kurarira hau me reke maingire riko reke maruge we hau ukamarugamirira by the way na gwakinya ni kurathinjwo reke imukorwo hau mukorwo nao hau tondu gikararira kana giuke kwa nyina gikiriraga kigina mutumia nyumba kana mutumia nyumba kana mutumia athiete amwe ukamuragia atiri sasa urenda riu gukiria gitondu nwakora twaria akuragia atiriri nduri na nyamu ici ciega cietagwo noodles ici imiromirukaga ihanagira minyongoro cietagwo spaghetti icio noodles icio ni natũragio nĩ spaghetti mũrũguo ndaga kũruga ngima ndageruga ngima heithie no yaga mũndũ ta rĩu by the way ũnegerete mũtumia ta ũcio by the way waku na nĩ waku hĩndĩ ĩno rĩu wacoka rĩu atuĩka atĩ nĩacoka nyũmba nĩguo menyaga ndoĩ kũruga mboco ndakeruga mboco ihie acitherũkia rĩ arĩkia gũcitherũkia rĩ acokire aciĩkĩra ndania akũigĩrĩra hau metha igũrũ eciragia irĩagwo ũguo ndoĩ nĩ ikarangagwo ukamurora uguo na ritho ukaiga weno watumite neti waku we mambo yako kwisha agwikirire mboco na thubu uria wacio wawona no kijana sometimes ni ciendaga gukimwo na gikombe kaita kimagwo na gikombe ciakimagwo na gikombe gacoka igakarangwo ukare kindu kiega exactly nginya ukaria ngima ari macikimaga arenda ria mboco furu na ngima ona aria twi nao matikimaga nyamũ icio makunengagĩrĩria hana oro ũguo mboco ihana ũguo uria ngima na ngima uragia nikauragia thuri aingi atiri we no uria ngima na mboco awa eringerani ni ndatigire kuria plant proteins ti plant proteins atete itikimagwo icio mariko onoko ni guikarangwo igakarangwo gegekirwo thubu ati uria ngima na mboco cia uno na mboco uria igana na to uguo ta imagine akurehera biribiri ati wikire ati ni kwari njega ndana mikaranga aca mboco ndana karanga aca oria therukire ri
Eto roi aire tu awona atwandikaga ri agene kaha mago maundu maige muno magakorwo kundu kuria miciere ringi mundu angikotiri ya mbere andikwo kuu ri miciere andikitwo ni athiete agathomithio wega horo wa miruge horo wa mirugire akamenya mboco ri wona ciarikia gwika ati no we tondu mutumia aku ona ndaingiraga riko ri wando uria kurugagwo ri wanyita wirore riko riria nathie riko gwika undu munene wanyita wari guthondekera mwana iria ria nani wanyita ati tondu nyondo ciake waitire kindu wanyita ucio niguo wira uria munene anaruta eriko gogo ni kwirorera na gwathana aikarite thi riu ni gwagikinya hindi ni agikura muiritu wa wira na ona ke biona ni maguti wira muiritu wa wira arakiruta atharukia mboco ici cietagwo kĩrĩa atherũkia Wairimu atherũkia Wairimu Wairimu nĩwe nĩ tatia gas ĩkĩra kwĩkinya mirimiri Wairimu nĩtaga mũcetho nĩ wa kũnengera na maĩ mayo atherũkia acoka aruga ngima ĩyo ĩtarĩ hĩu njuru na ndondoru akuigira hau wanyita akuigira hau acoka mai ma mboco ri na mboco cia mori akuigira hau na biribiri mambo yako kwisha wewe kamuroro ati watumite ndatu akwe we mambo yako kwisha Ero kamuhundura ria kamuti emwe kwa mwe ethano kikaruta ira kumwangira kiria kumwethera kiria ati umwethagiria mundu akumuruta kuruga ona mugiikarite na mundu mukagia kinya kana ucoke utuike ati ni uri ucoka ati guthi kumuruta kuruga ndie kiria giothe ndanaruga gwakwa ngionia nyina wa mburu ni ndie ndarire na kiaruga giake ndamwonirie kuruga mandathi ngiruga mandathi mana ngiria mothe kimwira nake ndamũria ati na githĩ ndwakĩona ũrĩa tweka riu nawe rĩ nawe ĩkaguo arugire akĩrara akĩrĩo nĩ ndatwarĩire thibitarĩ kwakũhithia ekĩrire kĩrĩa nene ĩtagwo ndũ ĩno ya gatagatĩ ya mandathi ndũ ĩramenyire gũthima ũrĩa rĩgucagio rĩ nĩgetha maguta maingĩre nginya thĩinĩ rĩ athondekire indathi rĩa nathambutha we rĩake rĩarĩ aigaga rĩ na irio itarĩ hĩu rĩu ithigĩtiangĩire thĩinĩ ono rĩu rĩ maũndũ mamwe gũthomera kwao ĩni no korwo nĩ ũramũthomithia rĩ ugatindia ruracio-ini ureke hau kana angĩigua he kĩndũ atoĩ kũruga akahanyũka kwao nĩathiĩ kwao agathiĩ akera mamu wao na njũĩ ithe wa ng'ani nĩendete kũrĩa kĩnai gĩthondekagwo atĩa ni indo ta thambutha kamũrugĩra akaruga thambutha njega kandani koguo kandani akamenya mũthenya ũcio mũrarĩa kandani okĩrĩire rũcinĩ tene aruga thambutha na aruga mandathi acoka atũra indathi aikia thambutha hau thĩinĩ na acoka akũrehera wega rĩu ũcio ũngĩmũte nĩkĩ na rä coka arä kohwo na itumbä ũkahåra matumbä merä rä u kandani å kamä oha wege kahana savieti rä itumbä rä kahana tarä rä savieti å kamä bunga må thuri agathiä gå thå kå ma aira må thuri hau akarä rä ana kä ndå gä tagwo rä hå ma na kahiå rå cinä acoka kamå igä ra kahåa wä kä rä te nyamå ä no ä tagwo rosemary wä igä rä rosemary hau må thuri agakaigua bedroom agokĩra ĩmwe kwa ĩmwe agokĩra rĩa kamũtĩ ta mũndaracini naeka hapo indo cia mũthemba ta ũcio no rĩu ũyũ by the way rĩ kĩndũ kĩa mbere nginya na kũruga ngũkũ na nĩ ngũkũ ĩyo kaĩkĩrĩa ĩthĩnje gũtinangia guoko nja aratinangĩria tairo igũrũ na rũhiũ ndoĩ pati cia ngũkũ ciuma ngũkũ ima pati atakĩ ũrĩa ĩrutagwo amĩ ũrĩa tairo igũrũ na banga arĩ bataithĩtie ĩno ti ya gũkĩendio ĩno rĩu rĩ magũrũ ma thutha no makũhota kũruta kĩndũ aruta ona kĩ magũrũ ma thutha marengarengete kũmarengarenga gatagatĩ ka njointi ĩno na njointi ĩno rutĩte tũnyama twĩrĩ hau gatagatĩ tũ pieces twĩrĩ tũnini ta nyama ya bucĩrĩ ona ndũngĩmenya kĩrĩa ũrĩire ndũngĩmenya kana ngũkũ ĩyo warĩa ngingo kana warĩa kũgũrũ tondũ atinangĩtio tarĩ kĩrĩa tarĩ nyama ya ng'ombe ũrĩa tinangagio tondũ hau tinangagĩria tairo igũrũ ethire iratathi rĩa nairo nĩ aigĩrĩra hau acoka athiĩ bedroom kũrĩa mũkomaga aruta banga ũrĩa ũkoragwo wa kwĩhonokia mĩici tondũ rongĩthera ngũkũ ũraikia biriji tondũ kahiũ ageririe gũtinia nako tondũ agegatuhu atangĩge gũtirĩ kĩndũ kangĩrenga nawe woka wamũthimĩra ũguo rĩ
Ukarora nguku yo kamba ukona athire kaigangio. Nguku yo ndiri na ini ni arire ithagu rindu ramenya ithagu ni ririko. Ramenya ithagu ri ha. Kana kuguru. Wakiroke uri atire na goro. We no watumite ndene tu agwe. We no nginya ukorwo mutumia wakwa na muthuri ungi. Don't be wrong. Tiwe mutumia wakwa. My wife is with somebody else. Yes. And it is high time. I claimed her. Oko muondora. Oko muondora tu. Ambia isemo choke kwanyu boko nyo koruga. Eni. Oko nyo gonyinya ginya kwe mwana irio. Atake ginya kwe mwana irio. Asa. Ndoi. Orikira gone ire tu acia wira. Kaga mwana ni ale ndagiria. Aregire kuri oyo. Ega mbona ndi aregire kuria. Ati ndikemuhe irio ari. No ire tu awira me style iri. Yes. Uga mwana aku agitwo ginya ta nguku. Kuru. No kona gathie. Na moizo kona ni kanini gikombe kigima kia juizi. Uga akero atiri. Ala kia matunda. Ati. Ebu angalia juu kuna helicopter. Padwa mdomo. Moga agua na kiota wira tosi. Eso yo vidia ingira ri. Eri. Araro azimio yumako. Na guo. Nigera kari. Yes. Na kuinainio. Na kuirwo tu maundu. Oigwa agikwira atiriri. Na okwira. Ira John ndui ni ingimuhairio ndariaga. Araheagwo ni Esther. Ta muorore kana kuria. Anyita. Yes. Muorore kana kuria. We nawe ri. Todo nawe okiryo na bara todo riu ndona mwana nduhota kumuhe irio ri. Ona ungimuruti yaku. Ndiri uri riko kwambia atia. Wake yake hige yaku. Wagikira irio cia mbere. Anyita. Igathamia kanua. Agera irio cia mbere. Ugeterera wakiuria ati rume meza. Gikirete kindu gitue kwaria. Wakirora kanua gakinyita ho higa. Ukona hore uhikirie giciko. Atumeiriau. Akabe gutwarithia ngari. Tani thutha. Tani thutha ndagika 14 14 minutes. Ithie kara giciko. Ogathoga mutwe. Ugoya irio. Ugacigirira metha-ini. Anyita. Yes. Wacigirira metha-ini. Oko ni nyuaga thigara ri. Ukamudia gathigara. Ugacomoka nja. Waikara korido-ini. We hurage muthe waku. Iyo na we gacoka ri we korido-ini ri. Wetho handu ugaikara thi. Kambia kwirorera mubira. Wenda kwiyuraga ni meyurage. We ni ukugereti hari ungihotana ni. We no uhota kumiriria mwana uraikara na giciko kimwe kirio kanua ndagika 13. Ugathi guthukuma ri. Ona to guthukuma ona kowe ku mucii ri. Weka wina patience iriku. We na patience teo. Asa. Patience teo ngeruta. Ala gitekwa ni gwitandika. No okehura. Kana kenyita maniuru. Kemerie. La kemerie. Geitwo. Kemerie. Aga nyita maniuru gatahika. Ngwire. Ngwiro. Arora goragwo thina ri. Ari mekwenda maikare magithomaga tondu. No ri gokorwo hau ati we nwe watumite network. Na nginya kuhe mwana irio ndui. Ndungihota kubembeleza mtoto. Ati uwike tundu twa gumukenia ati muiretu ena skills cia kuhe mwana irio gukira ni wenyira. Ni no gucenjeria na muiretu ucio ni. With no apology. Ni. We kotarenda ciana ciena hinya. Ndurenda ciana ciena hinya. Ni mwana ti mwana ahurwo ni karuhuho kanini thutha akikinya miaka 3 ati no homa. Ona thibitari. Ona irio ngirugirwo gwaku by the way. Urora waikia ritho guo kona mukaguo ni marenda gukuraga. Yes. Ukarora ne agakora rakirio raria ona gwaku. Ndatuike ati arugaga okirio ii. Kiu ni kioi. Mundu wa mucere na minji. Tamaka no korio ka na wi mundu rume korio te kana wahuna ukaiga no wahuna. Mucere. Teguogerere. Asa ni daho. Ni sawa. Mucere. Uhuna gwatia. Ona baza egira mucere kigwa thari gukua kwenda gukua. Rita mucere. Yari atha ithatu igithie gutoro. No gwikinya thaa 6:30 ukameigua riko ningi. Mucere ndugikinya thaa 6:30. Mucere uriaga thaa 3 we basara. Thaa 3:30 ukanywa kahwa. Na mugate riu.
ugotoka mwate nyumba just in case ungihuta utuko otwe na rume marari amucere agathie toro na miji ari amucere na miji na waru utoko thonetio akoria atiriri no wahona no guongereire kana no wahona ndi ndahunite wega biu nie tene ahona riu nwanga gacai ko hena gacai tene ahona sawa no mtu ya mundu aige gwake uri oi mundu na aige gwake uri oi tondu ri waku ndugiga gwaku ta gwakwa aza ona igikunengera nyina wa bururi igiuga ria gathe wa njeri igaga ukini na mathaa meri uteitite ndigare gathe wa njeri uga ta gwate ngijanganiwe igikunengera sage waigua uru eni saitani ne uga gogo uga sage waigua uru ndenie mwira gatiriri urage yati no kigamba hau ni ati uria akamutumia akwe kagate igikunengera wakwa mathaa matatu tugikorwo turi kuruta muti iguru wiitite telling you no watu wabiriria warakiaria horo wa mutomo ni ya thikanwa ngaga nige guthie bata thigwathia kuruta wira ucio ira kuju ni mehemehe yathie bata no thikana maundu mange waingi uro ira niko karagia ndeto cia andu akwa ikarite thi gakiaria ndeto cia andu gagiciheana otherwise how was your weekend? My weekend was superb. Very good. Ilikuwa safi sana. Asante sana. Nikuretwo na weekend njega. Na ngakiuga no mwathani tondu ri ukiumagara ri na gugicoka ri na ukorwo mundu arakirira ri gutire merirwa mamwe na akwa na gukira uguo kaugaga no another new week. I'm telling you irone ijue gutigekiagwo mundu reiga kaigatiri weekend ino rokite yake mamwathani irari yake ni mandirekire uguo niki irari yake ngari koro Friday arogire agioka Monday angirogire tutiagaga merirwa tutiagaga aja atire maga tondu ringi riu maita maingi ri ndu maundu maria meriragwo ni maria ugika makoragwo me igua me mega ihinda riu no na ni wikoragwo gekora weekend teno by the way urutirwo muthe rucini borithi yes kana korona ni rarutetwo ira waheyo mwita gwa kabodi bodi mundu heago no kaundu tu ngiri oguo wacemania na borithi wrong side marakwiroka na wanyitirwo Friday uralegina ni rokire kurutwo urairoka Zimbiro wanyitirwo Friday Zimbiro agri 20 na ni gwathukire muno riu reke guteithia muthuri ni kuru riu by the way kuru muno gwathukire muno maundu maria mundu matuma mundu ringi ugakorana ni unyitirwo ri akiri maundu tene utangianyiteirwo tene you would have ran away with them no riu by the way gwathukire muno tondu tene let's take for example ukorwo ni urari na ndugu ici twitaga cia kiwendo na muiretu kana whatever kana mutumia ugacoka ukamuruga Friday agithia ageta borithi ukanyitwo ukageria kuragia ni riu ni mahetia makwa ni mariku ni ne twendanite nake na ni ngicoka tugitigana na ngimutiga borithi makakwira atiriri anasema uko na mimba yake akona mimba yako anasema na niwe muthigari atwale gukunyita ri ugikambiriria kumuiguithia ehe ati angakiri wiragwo we utaenda kusemea hiyo mbere ona agikuingiria thiini ri ari akiri aritagwo obi ni aigaga erago ura urandika obi atiriri ayo nitakuja kuambia amefanya nini wewe kae ndani na nimesikia kuna kazi nyingine imeitano pale Githurai 45 acha kwanza tukimbia hapo tutakuja akolie thiri kwani amefanya nini wewe kae ndani huko kae ndani tutakuja kazi yake ni kulilisha wanawake huku kazi yake kulilisha wanawake huku ukakano lendo yo chazi wapi hore thimo uteciria te nyambe nguhurire makarega uria unjiria ati ati ndanyitwo niki nukuriga muhiki ura ndaturaga nake wewe witagwo vire muhiki ucio arathire arauga ati ndina ena ihuria kwai ngakuria thiri na thina niki ni arauga ati ndiramurugire na riu ni ararigwo mwana akorerwo ati riu ni ndona borithi cio ni ngakumiria ngakwira atiriri maucio mona go ni arume ati
Mono na rogaga ihurite ri iciare. Orogaga ri aciarwo. Ogomeria. Orege gwire. Odi ogwe thiini. Ogonaga tari itheru. Ndui mariraga piu. Yes. Ya gwe borithi by the way ari ta biu. Ena nginya uria mundu akoragwo aibete maitho. Aibete maitho. Ni kurira. Nginya akoragwo kai akuhurite. Na ni Friday. Oyo mundu ahurwo ni your neighbor. Your neighbor akuria. Kamau. Yes. Weko. De haha nyumba. Sawa basi. Atikene na thina ngwenda gukumenya kuri uri. De nyumba horerete o haha. Ni sawa. Ukaigwa kokokoko. Okamenya ngiyo ni ba umainda nge. Neighbor muthako ini ucio tondu uria kaire tukogoka gakirira gari. Uria kararira. Ono nake no nginya akorwe muthako ini ucio. Neighbor waku. Ona no nginya akorwe game ini rigu. Iyo. Kaigwa kokokoko kwa guthaguthu. Ukona kaire tu kaingira. Kamurata gaku. Mbere o mugeithitie ri. Ukona mundu ngimuraiguira kisati gikuo kia green magoti ma green. Acuritie mutuma. Acuritie mutuma. Agakwira habari yako Kamau? Akambura mzuri. Nataka tuandamane mpaka pale police station. Kuna statement unafaa kuandika huko, kuna mlalamishi hapa. Unamjua? Unamjua huyu? Huyu namjua huyu anaitwa Fire. Officer? Amesema anamjua. Weka yeye pingu. Digari ile corona rocio. Batenda kama ate mo agi diplomatically. Digari hizo ndinake diplomatically. Officer, amesema anamjua weka pingu. Ogaria waterere. Kwa kona madhama zio. Ogo ikaritie nyumba ki. Tondu no kware ungithire no komatikimenyire ni ha. Ogo ikaritie ki. Yes. Friday. Na no korwo mo ikarite nyumba tu by the way ni kohara. Friday thaa kenda. Ikarite nyumba ni kohara. Ogekinya station ni 11. Maundu macio tene. Mathi maundu mangi akuraririe cero. Aca. Ni kaundu mugucira hau na mucira na itura na athuri. Riu ugitwara ru kuria ri. Ugitwaragwo mwena uri witagwo wa kiria basi wakibia gukihandwo hau. Ugikira kwa gutagwo kwa jenda kana gutagwo kwa ki. Kwa jenda kwa kana mundu atwaragwo. Riu ugikai no ukurekio. Yathe mathi ukurekio tondu hatire na kesi. Kesi ndiri ku hau. Hatire tondu riu mwana ti muciare. Umithia ukamera atiriri. Niiri Naezaje ruka mibaba haijazaliwa. Sasa ruka mtoto hajazaliwa. Hajazaliwa utamruka namna gani? Bana, wewe inasemekana hata pesa ya kwenda kliniki hautumie. Ukambulia leo afisa. Afisa kusema ukweli, hata wewe ni mwanaume. Wewe hata wewe unaweza tuma. Hata kama ni wewe. Mtoto hajazaliwa. Ujue kama mtoto ni wako ama si wako. Mimi ile kitu nilimwambia tungoje mtoto azaliwe. Na mimi sasa kutoka hapo mimi nitasaidia mtoto wangu. Othia ukaroka igatiriri. Ukamwira kara muthigari ate sasa wewe hata nyinyi usazigine mnakwaka. Si kwanza tungeshikwa tukiwa wawili. Mimi na yeye. Mimi na Jogona. Kwa sababu hata Jogona ako kwa hii game. Akari kwa tiriri kawaguruka. Jogona na kanoni. Tondu wewe amutaire tondu no amenye ena boy getagwo Jogona. Ani? Oke mute. Yes. Na akarira akarira biore kwaja. Kuna mtu mwingine isipokuwa yeye. Akarira biore. Anajua bivyo. Kinya kabiria kumone ngoro. Akaumane ngoro na yo muthimeire go ndwe ni urarite cero kuruta go sadi ni andu ayu. Ogoruta kwa ni andu ayu. Ni urarite cero. Yes. Na yo kirete ukaigama we. Reka nyumbe we. Tukuonana. Mugathi ana na mwaba riko ona ni gutoro kwe UCS. UCS agakororo wakuria ukaigua atiriri. UCS igate hi ni ile dume. Muthigari kuga yes sir. Yes sir. Yes avande. Hii ni ile dume. Azio unaitwa Kamau. Na mimi naitwa Kamau. Avande. Sasa wewe Kamau. Sasa wewe si ucheze kama mwanaume bwana. Sasa unadia bwana mtoto yenyewe miba alafu unaruka. Sasa hiyo namna gani hata? Abande hata hapa mimi sikuwa naona kesi iko, sababu mimi nilisema mtoto akizaliwa mimi nitasaidia mtoto. Sababu huyu msichana atukiwa na yeye alikuwa na kijana mwingine anaitwa Jogona. Sasa nilikuwa nasema
Mimi sasa siwezi lea miba yenye sijui kama ni yangu ama si yangu. Mtoto akizaliwa ndio nilisema mimi nitalea mtoto. Wewe usize gazi. Nyinyi tokeni hapa. Kuna makesi huko. Pelekeni mpelekee wazazi huko kwenu. Pokala kia sana. Ege kwire. Ukikona mundu kumelete. Akunyitithagia buraidi. Yes. Mundu guthaire. Akunyitithagia. Tony amenyaga kuma ni mandi. Arakimenya kuma ni mandi. Ukorwo wari ariri. Ngima na runyeni. Na thubu. Runyeni na thubu. Yaga gorwa ndo anyigo tiri mundu kiuka gukorora. Agure mugate na soda. Agure mugate na soda. Ya tuteithagia by the way. Aruga weekend utari na khoro akwirira ri. Ngai ukamwira ndi thengio. Yes. Tondu kwi maigi muno arume marahitukira nowadays. Arume marahitukira maundu maigi muno nowadays, koguo no wega mundu ugikorwo wi sawa sawa. Asante sana. Thank you. Ni mitambo-ini ya Kameme Kaukamu Ginige to Mansaimo. Nina nigetwo Katato Kehomoka. Oh yes.